Aikari a Mirangi-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ makenereire kũgacĩra gwa thogora mwega wa iria ũrĩa maugĩte nĩ marahota kwĩrahĩra na gũkenerera thithino yao. Aikari aya maugĩte wĩra ũrĩa mũnene makoragwo mehokete kũhingia mabataro mao nĩ ũrĩithia wa ng'ombe o hamwe na ũrĩmi, na kwambatĩra kwa iria nĩ ikinya rĩkũmateithia kũhũrana na mathĩna na makĩria ihinda rĩrĩ bũrũri ũrarũa na marũrũ ma COVID-19. Tũkoretwo na thĩna mũno iria Mirangi-inĩ kana Nyandarua yothe, na tũngĩona mũndũ ũka gũtũgũrĩra iria wega sure tũtirĩ na objection no kũmwenderia iria. Kwambatĩra gwa thogora ũyũ kũrehetwo nĩ kambuni cia iria gũkorwo ikĩmakuhĩrĩria kũrĩa kambuni ya Ziara yambirie kũhanda mĩri mwena ũyũ na arĩmi gũkorwo makĩgũrĩrwo iria rĩingĩ gũkĩringithanio na hau kabere. Twarĩkia kũgĩa na maiguano atĩ iria rĩao rĩothe rĩrĩa mena rĩo nĩ ngũhota kũgũra na ndĩrĩgũre na bei ya ciringi 35, no cio nĩ mwanjĩrĩrio. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno Kagotho wa Kamau augĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kũgũrĩra arĩmi iria na thogora mwega, o rĩrĩ aikari nao matetete nĩ ũndũ wa barabara gũthũka iria irahĩnga miumĩrĩrie ya iria kuma mĩgũnda-inĩ. Okorwo nĩ nduthi no tũthiĩ tũrĩa ndĩrĩ nĩgetha mũndũ akuue mahuti akona mũndũ akũmũnyitĩrĩra. Koguo barabara ya Gĩthũrai nĩ twarekereirio thaa ici ona ngari citingĩingĩra. Na angĩkorwo ngavana namba ĩmwe ndakinyagĩrio rĩ, ndahoya na honge iria ciothe cingĩhota kũmũkinyĩria ũhoro atũme andũ ake oke arore kĩrĩro kĩrĩa twĩ nakĩo. Maya magĩthiaga na mbere, aikari itũũra-inĩ rĩa Gĩbĩbĩri nĩ meranĩire kũnyita mbaru riboti ya BBI, makiuga nĩ meharĩirie kũmĩthoma nĩguo gũtaũkwo wega mendekithia marĩa yendekithĩtie harĩ mogarũrũku ma gĩgatiba. Na nĩ tũra support initiative ya mũnene witũ nĩgetha at least tuone maũndũ marĩa mega me BBI-inĩ ĩyo nĩ megũkinyĩra mwananchi. Aikari aya nĩ morĩtie mabuku ma riboti ĩno marutithio kwa mũingĩ nĩguo makinyĩre mũingĩ ũrĩa ũkahũthĩka gũtua matua marĩa magĩrĩire hĩndĩ ya kura ya mawoni. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.